Neruo rwa Irene Wambui umwe wa aciari aria mekurokete thukuru-ini uyu kiroko tene mari na mwihoko ati ni megucemania na mundu ucoketie mwana angikorwo ahithitie. Noguo wetereri uma na ndungu wa kuria uria gukinyite guku hamwe na andu a nyumba yao wetha muru wa nyina uria urathomagira thukuru-ini uyu wa Hillside mwena wa Endarasha. Chaira kiroko ndirarokete thibitari wa General kuma 6 ndiramwetha kuu guothe na ndira confirm list iyo ya andu aria marathiite General na aria mararifairwo thibitari wa Othaya na harari na ungi urarifairwo Kenyatta Hospital na kuu guothe tutire twamona kinya list ini yo ndari na kinyagia riu tutire twage ripoti iria ingituteithia tumenye kuria ari. Ona niguo turamera matwire kana muoyo kana ni mukuo nigetha ngoro citu ciganire tondu ona nginya utuko tutikomete turaire tari maomboresi na ti maomboresi tigekeno yani turaire tandu matukaneiru. Na ona thengia wa ruonge rwa mutharaba mutune gukorwo ruvangitwo haha gutigira aciari aria mararoka guku gwethana na ciana ciao ni mathingata mutaratara o nduma wa kuigana. Twaigua kuri ciana ikuite tutirerwo ni iriku ira turerwo tuguthomerwo ciana iria inukire twathomerwo twerwo tuguthomio iria ci thibitari irathomwo kuma hau twambiririo gwikwo counseling atutinero kana ciana ni ikuite kana ci thibitari riu twakirigwo riu counseling ino twekure na matiragitwira ni ikuite ri ni yaki ona no turie cukuru na thirikari korwo matwira ciana iria cia admititwo kana ciana iria irapasire kana ciana iria irainukire mucii tukorwo twina toto number twahota kumenya ciana iria italironeka ni cigana. Gacagaca-ini ino kuri aciari megucokagia ciana ciao iria irakinyire micii na nduma utuko muthenya wa aramithi riria mwaki watuthukire thukuru-ini uyu. Aciari aya makigererio mutaratara-ini wa mataro o na ciana ciao. Kigiriko makiria kuri aciari aya ni ndumiriri kuma kuri thirikari ati uthuthuria wa miri ya ciana ici ikambiriria muthi wa Jumatatu thibitari-ini mweru wa Narumoro. Uthuthuria uria uthiite na mbere gutongorio ni ndagitari munene wa uthuthuria wa miri Johansen Oduor. The critical analysis itafanywa Narumoro Hospital Monday. That's why even the parents have been called there so that kutakuwa na ile matching ya DNA na vitu zingine pale kuweza to properly identify the names of wale ambao the victims. Ginyagia riu gutire kuramenyeka ni ciana cigana gatagati ka 70 iria munini wa president Rigathi wa Gachagua ragwetire muthenya wa ira gukorwo itekumenyeka kuria iri hari ingikorwo iri ona thengia wa thirikari kuga kuri na andu macoketie ciana iria irehithite micii-ini kwao. Ni kiriro na kigiriko kiria giatinda na aciari a thukuru uyu aingi aria nginyanagia na riu matire maramenya kuria ciana ciao iri. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kabati Endarasha kaunti-ini ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi.